Arũgamĩrĩri a thothaiti ngũrani gũkũ bũrũri-rĩ nĩmagĩire na mũcemanio wa kwarĩrĩria watho wa DSS ũrĩa ũronania njĩra iria igatũmĩkaga nĩguo kũrĩva arĩmi a kahũa. Watho ũyũ ũronania atĩ mũrĩmi wa kahũa akamũkagĩra mbia ciake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwĩ thirikari no ti kũvĩtũkĩra thothaiti cia kahũa. Mbona mbona mnakaa kama mna baridi ama mumekaliwa na maneno ya kahawa mpaka mkaingiza baridi? Atongoria arĩa maraĩ mũcemanio rĩ nĩ mareganĩte na watho ũyũ makiuga wĩna iremithia nyingĩ iria igũkorwo igĩkinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa. Ĩmwe ya iremithia ino nĩ atĩ mũrĩmi wa kahũa akarĩvagwa mbia kũringana na ũrĩa kahũa gake kagĩrĩrĩkĩte. Koguo nĩ twaiguithanĩria atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkwenda kũgitĩrwo, na twaiguithanĩria atĩ ministry ya cooperative ĩtige kũhũthĩra gĩthũri. Ũhoro ũyũ wa DSS nĩ ũkũmomora ithĩi, nĩ ũkũmomora society. Twaiguithanĩria na arĩmi aya atĩ o ũrĩa mararĩhirwo kĩmera kĩu kĩngĩ, mbia cia DSS igĩtũmwo ithĩi-inĩ na igĩtũmwo society, mbia nĩ itũmwo ũrĩa iratũmirwo kĩmera kĩu kĩrarĩ ho. Wa Mũcomba ũrĩa ũgũtongoragia mũcemanio ũyũ aũretie thirikari ĩmũve matũ na nĩ akũvota kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte nĩguo kũmenyerera thogora wa kahũa. DSS vau ĩrakinyĩte ĩkinye o vau vau bangĩrenda gũtwarwo ĩgũkorwo arĩ ũgwati gũ cooperative, ĩgũkorwo arĩ ũgwati gũ sacco iria tũnacio, ĩgũkorwo arĩ ũgwati gũ support ĩrĩa ĩbagwo mũrĩmi. Ovo wa Mũcomba nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa maregire gwĩkinyia mũcemanio ũrĩ ũyũ. Ũrugarĩ ũkĩambatĩra vĩndĩ ya mũcemanio, atongoria ya kahũa merĩte Wycliffe Oparanya wona arega kwererekia watho ũcio nĩ magũkorwo makiumana na mbangi ya cooperative na ovo matikũrutithania wĩra na Nairobi Coffee Exchange na atĩ nĩ megwĩcarĩria thoko yao kũngĩkinya atĩ watho ũcio nĩ wavĩtũkua kĩa vinya ũtambĩte kũroria maũndũ marĩa arĩmi marenda. Ithuĩ through the chairman nĩ twa resolve atĩ chairman instruct cooperative ciothe i withdraw account ciacio kuma cooperative bank. Nĩ twera chairman agerie na acarie njĩra iria tũngĩthondeka munara witũ wa kwenderia kahũa, twehere munara ũcio wa Nairobi Coffee Exchange. Wangũi Ngĩrĩcĩ akĩoneka kũnyita mbaru mĩario wa Mũcomba augĩte atĩ andũ matige kũreta ũteti ũrĩmi wa kahũa na arĩmi mavoe gĩtĩo kĩao. Atĩ kahũa gatingĩrĩbĩka, o mũrĩmi agatũmĩrwo mbeca directly, atĩ grade ya kahũa o mũndũ akarĩbwa grade ya produce gũtingĩbotekeka ũguo, kwoguo nĩ ta wĩi ũringĩrwo hau gatagatĩ. Ũyũ wauma mũgambo wa atongoria a thothaitĩ ngũrani ngũrani cia kahũa gũkũ bũrũri-rĩ, o marenda thayũ na rwario. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwo Mary Wanjikũ wa Wanja.